Tikoro meru mane kuria. Kuigagara mitambo-ini ya Kameme. Nothing. It's just a chant. Oyo ne Timo na Mburu. Oh yes. Mburu rwitagwo we Sumu. Wa Kameme kayo ka muingi muthenya wa Thursday. Old school Thursday. JKA Messiah. Kama kawaida kama rawa JKA iko. Wima. Nyala nyala. Tatu. Muthenya wa Thursday tariki ni 8 mweri wa September mwaka wa 2022. Oh yes. Anethuka kwigagara njitagwo board chair Gathaya Dennis. Njitagwo Section Goni wa Thoita. How are you? Doing well, and you? I'm well. Oh yes. That is awesome. Yes. Niko sambamba. It's fairly not very cold today. No kuotike no lugadi. Shagatinge kwa kundu kwino lugadi. Ida na kudu ni gwa kenyita na kihe. Gakurare kuru. Oh yes. Riu ni kwigagara kuma thaa ici nginya cihande thaa 10 na ni twagiuka na mbeca tutire moko matheri umuthi twina mbeca tugukorwo tukinengereria hotani We gota mutuga. o muhotani tukamunengereria shiringi 300,000 na kuriona bonus cia 45,000. Oh yes. 45. Yes. I tell you. Bonus ni 45,000. Na riu kihanda thaa mugwanja na 35 ri ici ni mugwanja na 31. Yes. Ikihanda na 35 bonus gicunje kia mbere kia 45 andu mambe marekererio bonus cia 45. Oh yes, maigua wega. Wekire gwika no kuingira thimu-ini uthi hare ha M-Pesa. Yes. Wekire pay bill ya 507090. How pay bill ya 507090 ure yandikithia na ciringi 99. Oh yes. Account ugekira K. Wona weka uguo muthi nawe weitari-ini ria mbeca. And we can in cash money. No wambe uhutie bonus ya 45. Oh yes. Na ukiringe jackpot ya 300,000. Oh yes. Yeni. Reure. Direct ritho kuria the two assemblies. Yes. Because we look at the National Assembly and the Senate Assembly. Oh yes. Matike hetithirio. Ni mehitithirio abunge no manathi na mbere tondu abunge makiri aingi. Oh yes. No senators ni mehitithirio na marikia. Na actually marikia guikia kura ya speaker. As we speak now, we have a new Speaker of the Senate. Uhoro wa hina hi wa ndagika ta 1.5 thiru ni ati. Oh yes. Bunge ya Senate ni rikitie guthura speaker mweru Amason Jeffa Kingi. Oh yes. Wa ngwataniro ya Kenya Kwanza. Ushuru ni Speaker of the Senate. Koina wetararie riu kuria kwa mbunge no ina andu aingi bunge nene. Yes. National Assembly. The National Assembly na makirikie nigetha magithure uri okorwo ari speaker. Yes. Na Kalonzo amefanya ile kitu. Amefanya ile staff. Kwa tuwekire athiri Kalonzo mati hota kuiguanira na Musyoka na Kalonzo na Musyoka nao ri no makome na ngurani na Steve. Neheririe ndagika ya 90. But it's well in. No dero bunge makehitithio. You see, you have to notice that some of them, actually very many newcomers this time round. Ikwena newcomers aige. Aige mono. Yes. And they are as wild as we would be wild so thiete bunge. No wejuka handu ri. Yes. Na ni handu tari wakorwo ri. Yes. Orocio ru aba ukubakia hanini. No reru tungi ajeri na muthoni. Nawe tuthie bunge. Uria tungi twika wild. Niguo amwe riu mara maka. Mono. Kai. Nemugeka. Riu atoto.
Haja ye. Haja ye. Kuri wa maku. Yes. Ndio kana leo gukuru kiana kwa admission number. Ndĩreciria nĩ kũrĩ ona ko ndĩgĩtagwo admission number. Yes. Tondũ no nginya ũgĩkĩrwo nginya payroll-inĩ rĩ. Yes. Ndũ employer nĩ akũheaga namba. You must have an identification number. Yes. Hari wa bunge marĩkinya handũ. Rĩu kũrĩ arĩa matarario naki. Marathurirwo nĩ tha cia Ngai. No na tha ici rĩu nĩ haru. No marĩkinya handũ kaigua uga. Alice. Mheshimiwa Haris. Uko mufanga gori. Mundu ekaga atia? Mufanga gori ki musara tondu. Iri tikaire wega we. Tikaire wega. Kuri waru faji. Ground ni radengeretie. Yadengerithie we. Ni kira gĩatari kithano. Nĩ wetangĩrĩra nĩ ũndũ wa Bago here and there. We not to them one the answer good back in the days. We mono. Yes. What especially okoro mate our ordinary village schools. Mushoke ne wetiro school utamang. E kana kuro takarema nyeri hai. Kazi ukabo karigu hai. Yeah. Woku yani guti mundu tari gite giake. Desk ni aku. Yetikireta niyo nawe we wiki. Yes. Na hau niho reikaraga gutie mundu muragianira. Yes. Na wina mugutho woka na mugutho thukuru kwani shukuru yesi kona blazer yote form 1 to hana very funny urize kuiganagira wega wakinya form 3 ako ya guoko ine na toto yetu ri makayo skati siho ciena hips no hips hatiri arasi muko theini wana form 1 nyororo ri nyororo ya skati ri ne orire kagarura Nama ikija form 2 form 3 hauri maka haruka riu wega ukabia kuiganwo ni nguo. Yes. Tuna mono we musibi ukoga thitwo enyitetie ta getago gathangara ite ona mwene mego ikaraga magigatumuka kindu guku ndui no mwaka wambe wirore aria wakora. You see for one, yes, for the first gukirima maini maturite ku ni moe mitaratara. Yes. Joka in kuotiri. Yes. Wa mbere no nginya we familiarize na standing orders. Yes. Mitaratara. Yes. Doria mundu akibeka contribution. Niguo. No menya makiambagiriria na mundu gwika maiden speech. Gutire mubunge utahegwo kanya. Yes. Gagwika maiden speech yaku ya mbere thiini wa bunge. Yes. Namwe maheana maiden speech. Ohoro wathire handu hariku. Bunge ni thiraga tari agweta undu ungi. Matia wacokire gutumuka undu ungi. Aumana yona maiden speech. Na ne gukore gutire huhanio te cia mukiario horo wa debate. No, this is now serious business. Goku gutire kuga teta iwe geke. Takirorei. Kodo, you see, is a house of order. No, yes. Ni kuri mitaratara. Kodo ge mundo anduru ndurajira. Riu urajira atia we. Takiri undu hana we. Tari waigira muno kuri aria mathiaga. Waigira oguo. You will maintain a low profile for the next 4 years. It's the same. Kule mumego thioguo, oigwa ni atuo prefect, ni athie guingira thiini wa clubs, talent yake ni cianjia kwiyumiria. Nginya uyu kageni ni aheagwo handu arie. Na andu amwe aria naturally bright, yes, kana natural politicians, yes, ona mutambitie formal processes, yes, ni akoragwo athondekaga kiraudi gake wega na agetua munene. Yes. Kamite fulani. Yes. Agutiaga riri otoria gutekwaga mundu aroka bunge umuthi rita ria mbere na ndegũikara muno taiguite aikio nja ni Sergeant Atans.
Honorable Gadaya, there is a house of order. Sergeant at Arms, please leave the chambers. Leave the chambers, Gadaya. Leave, Gadaya, leave the chambers. Leave the chambers at once. Sergeant at Arms. Baba wakaonerio microphone. Ukara. Ili kwa jabu gari utita ya tene. Yes. Bugari ulu speaker hari yari. Yes. Tondu ikire digital. No agukonyere mutambo. Konyera wega biu. Ondo ngĩhũyũka kũu ndũngĩiguĩka. Anyway, Ngai mbere. No the best kũrĩ ambunge na masenators arĩa marakĩambia wĩra officially mũthenya wa ũmũthĩ. All the best. Congratulations. Na mũririkane kĩrĩa mwerĩire mũingĩ nĩkĩo kĩmũtwarĩte kũndũ kũrĩ kũndũ kũu. Oh yes. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 40. Mathaa ukimenyithio ni Cascade Institute of Hospitality. Aya nĩ njorua harĩ ũbundithania wa kothi cia hospitality na tourism. Nĩ kũndũ kwega gwa gũthomera na kwĩna arutani qualified. Thukuru nĩ ũhĩtũkĩtio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri nĩruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH, rũrĩa rũheanaga diploma na certificate courses iria itambũrĩkanĩte thĩ yothe. Ici nĩ kothi ta hospitality management, culinary arts, pastry and baking na tourism. Arutwo a Cascade Institute of Hospitality ni makoretwo makiandĩkwo mawĩra ni Celebrity Cruise Ship ta the Royal Caribbean na MSC. Intake nĩrathiĩ na mbere. No tũhũrĩre thimũ 0703 777 kana ũke wĩyandĩkithie na njĩra ya gũtũcerera Cascade Plaza Thika. Tũgũtue njorua. Mugera kuona kũndũ bande. Ndakwĩra ũikare wĩna ũma. Yes. Some after maiden speech. They will never say anything. Yes. No gũkorio kwĩna critical vote. Yes. Na no kũrũgama kuga Mr. Speaker, I vote yes or no. Without substantiating. Haria, every member has to take a vote. Yes. Na gũkũ gũkĩmarĩthia kũrĩa muri. O ta ũrĩa wona kĩrathi rĩ, he mũndũ ũtarĩ woya guoko igũrũ ever. Na nĩ arigagwo mũno ndũ aya moya guoko igũrũ. Nĩkĩ mũkorwo mũkiuga? No, not you. You answer every day. Shage. Amunatisia. No speaker ndagĩkĩra mũndũ, ndagĩkĩambush mũndũ. Ndagĩkũambush wari. It's a house of order. Waigua nĩ ũkira rĩ. Wekira, you are allowed. Yes. Kwenda matarĩ moya guoko cukuru. Kumo oya rĩa mbere wanu. Oni mũndũ nĩ oya guoko. Gũikarĩire thĩ hau guoko. Atĩ kwĩrutĩra gũcokia kĩũria. Very few. Never. Gĩtĩ na mbeca ciaku ciringi 300 mũhotani aingĩra thimũ-inĩ harĩa ha M-Pesa ũgekĩra paybill ya 50 70 90 paybill ya 50 70 90 account wena mbeca mũhotani 300 na kwĩna bonus cia 45,000 o mũndũ. K24 Plaza app. Wene wĩgwateire app ĩno ya K24 Plaza app. Tarĩu mĩbira ya EPL ĩrathiĩ na mbere rĩ. Mũndũ wothe wĩna K24 Plaza app. Ũngĩingĩra tu app-inĩ yaku ũcagũre kana ũthiĩ harĩa ha EPL Maskani. We nĩ ũkwĩrorera game ciothe cia EPL. Game ciothe 380 nĩ ũkwĩrorera live thĩinĩ wa K24 Plus app EPL Maskani. Ũgakenera kwĩrorera preview shows. Mũbira warĩ koko na post match analysis macio mothe thĩinĩ wa EPL Maskani na K24 Plaza. Loto umuthi
weno the loto na wihotanire nginyagia ciringi milioni 2,100,000 2.1 million ukiutha loto na ciringi 70 ukuingira thimu-ini yaku wikire paybill ya 77700 account ugekira ritwa kameme are habeca ugekira ciringi 70 wona weka uguo weno wihotanire thiini wa draw ya loto iria iroka ya thaa 8 wihotanire 2.1 million ucoke umagario na gunia ya mucere mbiro ya mutu maguta ma kuruga lita 20 ona shopping voucher kuma kwa loto jimarishe na loto thaa mugwanja ina ndagika 44 mathaa ukimenyithio ni NIBS Technical College. Goko NIBS Technical College twitikitie ati githomo no kio kingituma mwana waku we muciari utari no hoti akagia na mweke wa njata yake gucangarara bururi mugima ona kana kwigwatira mawira mari igweta. Na nikio goko NIBS Technical College murutwo ari na mweke riu September intake irathie na mbere guthoma kothi ta Information Communication Technology, Computer Engineering, International Computer Digital Literacy, ona kana Motor Vehicle Mechanics. Tucerere Thika Road Campus, Kibo, ona kana Nairobi Campus, Agro House, third floor, kana Ogata Rugai Campus, na no tuhurire thimu 0721 107 701 kana 0722 547 746. Tusirudi nyuma. Jiunge na mamilioni ya Wakenya katika harakati za kufanya maisha yetu kuwa salama. Pata chanjo yako ya COVID-19 leo. Tafuta kituo cha chanjo karibu nawe katika tovuti portal.health.go.ke. Tuendelee kufungua nchi yetu. Jilinde mwenyewe, familia, jumuiya na taifa lako leo kwa kupata chanjo. Piga 719 kwa maelezo zaidi kuhusu COVID-19. Pata chanjo. Kaa chonjo. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya kwa ushirikiano na Safaricom pamoja na washirika wengine. Ini kiogika thini wa mugunda wa eka 1, eka 2, ona kana eka 5 guthie na iguru. No wake hoteli kana wake thuku Oasis Gardens by Optiven miekene meigita ki The Great Oasis Gardens Nanyuki iri farafaraini ya Nanyuki Rumuruti Road o dagika 10 kuma Cedar Mall na ngethanire na Mount Kenya Wildlife Estate. Ngodo ino iri handu heigite wega ma na ikagirira makiria ni undu wa value additions. Ukatukunyite moko ukiambiriria kuhingia kiroto giaku kinene. Twaririe kwetukira 0790 300 300. Bigger is better. Jordan College of Technology, Thika. Jordan College of Technology, Thika. Mene Kodita Catering and Hotel Management. Food Production and Beverages. Journalism. Electrical and Electronics Engineering. Fashion Design and Garment Making. Hairdressing and Beauty Neo Cosmetology. Na kodisia driving hamwe na igenyiki. Tuheanaga accommodation na tuena badisia academic tours. Okawa afishishito Thika Main Campus. Alisa Plaza. Kwame Nkrumah Street kongedera Safaricom Customer Care. No horedimo o SMS kana o WhatsApp kore 0722 916 072 kana 0723 111 999. September intake nera dienabe. Jordan College of Technology, Thika. The leading technical business and hospitality TVET institution in Kenya. Loto da kwiro muthi we no bihotanire thiini wa loto ukiutha loto na ciringi 70 na kuingira thimu-ini ugekira paybill ya loto ya 77700 account ugekira ritwa kameme ari habeca ugekira ciringi 70 ningi no bihotanire guaranteed 500,000 kana ngari muhiriga wa Probox umuthi wona wageria munyaka waku thiini wa loto Odege paybill ya loto ni 77700 account ugekira ritwa kameme ari habeca ugekira ciringi 70 Old school Thursday Tukeigangara Oyo mwalimu wetagwo kunga pole kamudibo eno uga kamudibo ewe Wakunyo kunga pole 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 ndani pole pole
Mwalimu James Mbogwa. Yes. Tono mwina mwenye Ayavi, na kung fu. Atene. Gada kwa kameme kamu gito kega garaja tago bodi che agatha ya Dennis. Gito kwa section goni watho ita. Gimono ndo thikiriria kameme kamu igi watwandikira SMS igatukinyira kuhitukira 20014. Una Kameme FM official in our Facebook. Na riu ni ndagika turatara tugicokereria tuke tuhure nduru tunengereria hotania 300,300. Ni gicunjĩ kia mbere kia aria marayandĩkithia na ciringi 99 hari ha 50 70 90. Iyo ni pay bill thĩinĩ wa M-Pesa. Pay bill number ya 507090. Account ni K. Shana shiringi 99. Yes. Ngai speaker muthuri wa seneti ni arebangite na speech. Gwĩciria nĩ arakĩthomete na akona maũndũ matirĩ ikara ũru. Kĩno na speech yake nĩ ya maratathi maigana we. Ndagĩkorwo nĩ hĩndĩ andĩka no nĩ hĩndĩ agĩthurwo. Hapana. I think he had a clue. Amason Jeffa King. Yes. Congratulations. Thaa inyanya tigetia ndagĩka inyanya. Loto ndakwira thĩinĩ wa ndũrũ ĩrĩa ĩroka thaa inyanya we no wihotanire 2.1 million ucoke umagario na ngonia ya mucere na mbĩrũ ya mũtu na maguta ma kũruga rita 20 na shopping voucher kuma kwa Loto Gym. Timone 0707 490 390.
huyo Johnny? This is in his formative musical years. John DiMatteo. Ito Thina Tibathi. Leo ino ni original ya Thina Tibathi. This is the original now. The original one. It has seen better years. Oh no, ngeigua mugambo wa Johnny ri. Thai jaja tigetie ndagika igiri ni tuhure nduru Turinge. tunengereria hotania ciringi 300,300. Na wona cihanda thai nyanya kwina bonus cia 45,000. Leo rekera ciringi 99 na pay bill ya 5790. Omothe turahingũrĩrwo nĩ mũndũ ũretwo Cynthia Nyambura, hena mũndũ ũretwo Augustine Waiganjo na Mark Mwangi. O mũndũ 300,300 makamba kwamũkĩrwo mũndũ ciake 150. Reke twethe ũmwe twĩre tu kana nĩonete ciake 150 thimũ-inĩ. 0712 Tika. Hello. We mwega? Mwega muno. Cynthia. Cynthia. Niĩ njatagwo Gathaia kuma gwa Kameme kayo ka mũingĩ twĩ na ngoniĩ. Tũracaria mũndũ wĩtagwo Cynthia Nyambura. Niwe ũyũ. Niwe Cynthia Nyambura? Niĩ Cynthia. Kuma kũ? Kuma mwena wa Mathare. Mathare North kana Mathare ha? Very good. Hello. Mathare North nĩ kĩ wĩkaga Cynthia? Mathare North nyendagia thoko. Kabici thũkũma na waru, nyanya, indo ta icio. Rĩu nĩ ũhingũrĩte wĩra kana ithaa rĩ bado? Rĩu nĩ hĩndĩ ndacoka nyũmba ndĩera njoke nyumĩre ndagĩthaa gĩa kerĩ round 2. Ũguo wĩra nji? Rĩu ũthire kũruga kana nĩ ũgũkorwo ũrugĩirwo? Ũkĩrugĩte ngiuma. Ũkũrugĩte rũcinĩ ũkiuma? Ndatiga ndayarĩria. Woka ranji no kũhiũhia? Ndoka ranji no kũhiũhia. Rĩu ũkĩhiũhia ranji rĩ? Reke na ithuĩ twambe tũkũmbĩrĩre mbeca. Ma. Tũrenda gũkũmbĩrĩra mbeca ũmũthĩ. Surely. Rĩrĩa wĩrĩga kũhutia mbeca nyingĩ wahutĩtie mbeca cigana? Ta 5,000 ũguo. 5,000? 5,000 icio rĩu nĩ ciaku wanyitĩte cinyitanĩte? Cinyitanĩte rĩu. Nona thaa ici tũraria nawe? Thimũ-inĩ yaku hena ciringi 150. Hau ma. 150 ciĩ thimũ-inĩ yaku thaa ici. Haya. Ũguo nĩ ũndũ mwega. Haya. Nĩ ũgwĩkĩrĩte ciringi 99 handũ? Nĩ ngwĩkĩrĩte. Ha? Kote bill 50, 70, 90. Bas, nĩkĩo maũndũ maikara ũguo. Kai. Twamba gũkũmbĩrĩra 150. Nĩ ũndũ mwega ũguo. Na rĩu nĩkĩo tũgũkũhũragĩra twambe tũmenye kana nĩ ũcionete. Ũguo na ndũrĩ ũraikia ci thimũ-inĩ? Reke ndore nĩ hĩndĩ ndoya thimũ. No ũhote kũrora tũkĩaria? No hote kũrora. Ta rora na ihenya nĩgetha tũthomere mohoro ma thaa 8. Cynthia. Nĩguo Mangai. Nĩ waciona? Ndaciona. Cirathoma cigana? 150. Ciringi 150? Aca. 150, 150. 150. Icio mbeca nĩ ciaku nĩkĩo tũragũcaria. Tũcoke tũkwĩre wonorie kanyamũ kanini nĩgetha wamũkĩre gĩcunjĩ gĩa kerĩ kĩa 150. Ũhingie 300,000. Nĩ ũndũ mwega ũcio. Na rĩu to wanjĩra wathira njirĩ. Wĩna 300,000 no ũkũũcoka? No ngũcoka. No ngũcoka tondũ indo no cithũke. No gũcoka wĩra ũkirĩte ũguo ta mũndũ ũtarĩ kĩndũ? Ngĩcoka ũguo. Ngũcoka rĩu nĩchangamkĩte tondũ ona kũmĩte mũno. Rĩu wĩna 300,000 no wĩbange. Rĩu ona to ũkĩhingũre nduka kana ũige biacara ĩngĩ. Ũguo kateguo ngwĩka. Mbeca ũkĩrĩ nacio rĩu Cynthia? Thengio mũno rathimwo mũno. Thengio mũno na inorori na Kameme tũre. Irunga hau. Thondeka. Hau thondeka. Thengio mũno rathimwo na onjoke. Andũ mothe mũno baby 57 90. Asante sana. Thengio mũno Cynthia.
Nĩ waigua nawe nĩ ũrethekerera. Na arĩa maĩko kũu no aitũ. Gĩthura mage o kwĩhangia matũko mbage. Nĩ thaa 8 na ndagĩka 2. Na mĩtũthĩro mohoro. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petans Institute of Business Studies. Njĩtagwo Susan wa Mwangi, Principal Petans Technical College, ĩrĩa tongoretie ũthomithania wa kothi cia moko, artisan certificate na diploma, tukĩhũthĩra equipment cia kĩrĩu na facilities cia gĩkĩro kĩa igũrũ. Petans Technical College, maũndũ mothe nĩ digital, nĩkĩo mũrutwo wa Petans tũmũbundithagia na latest technology in ICT na ICDL, ũkagĩa na international digital skills, ũgatuĩka IT specialist. Automotive engineering, tukafundithia Valvematic vehicles, electrical wiring, na wale meriragĩria media, magathoma mass communication, magatuĩka athomi a mohoro ngũthi, makĩhũthĩra the latest trend in the communication industry. Tũcerere Kiambu Town Petans Plaza, Limuru Wamarema Building, Thika Town Kihenya Building, Naikuru Sokoni Plaza, na Githurai 45 Wima Building. Kuriganya na posta, thimũ nĩ 0707 49390. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Ni mathina makora sister mamutiga bamwiga ngĩti-inĩ ya kanitha mamwĩra atĩ ingĩre kũu avoye baba itũ igũrũ mita mũgwanja. Ndaigire mũtumia ũmwe kĩande-inĩ gĩakwa akĩndunya service. Nĩ agĩeterera andũ maruta wĩra akĩingĩra mũgũnda akĩthia kĩbaca mũtĩ igũrũ na mũtĩ ũyũ nĩ nani njũthirĩte kandi mwandĩke 30. No njuge nĩ ahuhĩrĩirio ndawa ndũrũkũ njĩra yakwa tondũ eiguaga thutha wa thikũ 3. Na ndera rũgũkũ nĩ nyingĩ mũno nginya mbembe itirakũra. Iratũkamĩra nginyagia ng'ombe tũtirona iria rĩa kwendia. Uma wĩigĩrĩrĩku no shamba. Amason Jeffa Kingi wa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza nĩ athurwo speaker wa bunge ya Senate na President Muthure kũria magavana marũgamie kũrĩhĩra manĩrĩra ma gũtũgĩria ũhotani wake. Nĩ mohoro ma thaa 8 kuma Kameme, njĩtagwo Njogu wa Shira. Uria urari governor wa Kilifi Amason Jeffa Kingi ni athurwo ta speaker wa bunge ya Senate. Kingi wa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza athurwo ni maseneta 46 na ũguo akinya gĩcunjĩ kĩa 2/3 gĩa kũiyũkia ũhotani na mũthiũrũrũko wa mbere. Mĩhang'o ĩyo yatongorio nĩ karani wa bunge ya Senate Jeremiah Nyengenye, kũrĩa maseneta kĩria ngwatanĩro ya Azimio maumũrũrũkire mbere ya kwambĩrĩria gwa kura ĩyo. Maseneta a kaunti cia gĩcũa-inĩ arĩa amwe mathurĩtwo na ODM ni mathura Amason Kingi. Hau kabere Kalonzo Musyoka wa ngwatanĩro ya Azimio ni akorirwo eheria nditimũrano-inĩ ĩyo. Mimi Amason Jeffa Kingi nikiwa nimechaguliwa kama spika wa Seneti, na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu kwamba nitakuwa mwaminifu, tekeleza kwa uaminifu na uangalifu kazi zangu kama spika wa Seneti, kwamba nitatii, nitaheshimu, nitahifadhi, nitalinda na nitaitetea hii katiba ya Jamhuri ya Kenya, na kwamba nitatenda haki kwa watu wote kulingana na hii katiba ya Kenya na sheria na desturi za bunge, bila uoga au upendeleo, upendo au chuki. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Ni speaker mweru wa bunge ya Senate Amason Jeffa Kingi akĩiyũkia kana akĩnyumuma thutha wa gũthurwo na ũingĩ wa maseneta kũrĩa athurwo na ikereka rĩa mbere. No ũhoro wa ica ikuhĩ makĩria naguo ũrauga Seneta wa Meru wa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza Kadhuri Murungi ni anĩrĩrwo ta mũnini wa speaker Muthure thĩinĩ wa bunge ya Senate. Kadhuri Murungi anĩrĩrwo ta mũnini wa speaker Muthure thutha wa Stewart Madzayo ũrĩa nĩ seneta wa ngwatanĩro ya Azimio kuma Kilifi kwĩyeheria kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩu. Rĩu mũnini wa speaker bunge-inĩ ya Senate ni Kadhuri Murungi. Maseneta arĩa marathurĩtwo rungu rwa ngwatanĩro ya Azimio maumũrũrũkire kuma gĩikaro kĩrĩa gĩgũtongoragio nĩ karani wa bunge ya Senate Jeremiah Nyengenye ona mbere ya mĩhang'o ya gũcagũra speaker mwerũ wa nyũmba ĩyo ya icirĩro yambĩrĩirie.
Magitongoria ni Senator wa Homa Bay Moses Kajwang maseneta acio maugire karani wa bunge yo ni ageire kienerendekithia riao ria gutiririo kwa mihango ya gucagura speaker matare maragereka kabiro kinyoneru ware maiketie ihoya ria kuiyukia gituruo kiu. We feel that the clerk did not address the issues that we raised properly. We feel that the clerk side, and we feel that today the clerk operated just like Chebukati operated at Bomas. He was in such a rush to make a ruling when we had all the time to dispense with issues, when we had all the time to allow our nominated senators to be part of this process, when we had all the time to investigate and assess the suitability, the integrity and credibility of the candidates who had put themselves before the House. That is why we have decided we are not going to be part of that charade, and I can assure you that this Senate is not going to be an acquiescent Senate. This will be a Senate that will always stand up for the right things. Muhwa wake ni ukidiretwo ni Senator wa kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna. One of the things that has also offended us badly as senators is that we are being provided with the curriculum vitae of these people at this particular, moment in time when we are supposed to actually be making that decision on who to elect as the Speaker of the Senate. Somebody has stated himself as a holder of a political office in a political party, a partisan position, and yet he wants to be a state officer. At this particular juncture, we don't feel the necessity to sanitize a process that is already fraught with corruption. And I weep for the next 4 years of the Senate, because if this is how we are going to begin, then I can assure you that we are going to have a... Thank you very much. President Muthure Dr. William Ruto neu athiete kana athite magavana marugamie imenyithia ciothe iria makoretwo makirihira cikonainie na ndumiriri cia gutugiria uhotani wake. Kuringana na ndumiriri kuma ministry-ini ya utamburukia wa mahinya, thirikari cia matura irendo irugamie imenyithia icio na kigina kiu kihuthirwo hari gukinyanĩria motungata mangi kuri muingi. Ndumiriri yo ningi tarĩirie ati ucio niguo wendi wa President Muthure hamwe na munini wake Rigathi Gachagua magiteterithia ndumiriri icio ire na waitangi munene wa kigina kĩngĩhũthĩka na njĩra ingĩ. Marenda ndumiriri icio ciĩkĩrĩrwo mitambo-inĩ ya kĩrĩu ithenya-inĩ rĩa gũciĩrĩhĩra nyũmba-inĩ cia umemerekia. Ni muthia wa mohoro ma thaa 8 mukira mangĩ ikĩgera thaa 9. Njĩtagwo Njogu wa Shira. Uma woigĩrĩrĩku no shaba ne mohoro kuma kameme kayo ka muingi. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme JKA imesija na tumesija. Ona members makarugamirĩrwo wega kena. Nĩ mũthenya Jumatatu nginya Gatano. Yes, aitũgio nĩ maembe magwakwa. Ndona kĩmwe ngũcakithia ngui. Thĩinĩ wa Kwĩgangara Board Chair Thaya Dennis Section Ngoni Watho Kwĩgangara. Wewe ndamũrekerania gũthiĩ kuma na mũbuto. Kwĩgangara mĩtambo-inĩ ya
kana uke weyandikithie na njira ya gutucerera Cascade Plaza Thika tugutue njorua. The name is NCBA, and the numbers that matter to you matter to us. Get an NCBA Bank home loan with 105% financing and start counting the memories that will make that house into a home. NCBA Bank, go for it. NCBA Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Githomo kirathi ona mbere gicenjagia ota maundu mangĩ mothe. Wina Mwalimu Plus Learning Management System, githomo nĩ hĩndĩ gĩkwagira na kĩhũthe makĩria. Mwalimu Plus nĩ ũtungata ũratwarana system ya gĩthomo ya bũrũri na ĩrahotithia arutani hamwe na aciari kũmenya ũrĩa mwana aragacĩra kĩmathomo. Mwalimu Plus nĩ ĩkũheaga ripoti ya mũrutwo, indo cia gũthoma cia arimũ na arutwo. Thukuru ũrĩa ũkwĩyandĩkithia na Mwalimu Plus nĩ maraheo tablets na software, ũguo matigũtinda makĩgũra indo cia goro cia IT. Yes, there is an education evolution, but with Mwalimu Plus, it's a revolution. Jordan Driving School Thika rĩu Kenya ng'ima gũboneta mbĩte kũna atĩ thukuru ũrĩa ũngĩthomera ũtereba ũhekete gĩtĩo na wa high standards nĩ Jordan Driving School Thika. Tũcerere honge-inĩ citũ Alisa Plaza Thika Kwame Nkrumah Street, Thika Makongeni Phase 4 kũng'ethanĩra na Madaraka Market, Thika Kiganjo Kona 1 Kiambu kũng'ethera Equity, thimũ nĩ 0715 777 000. Kana warga kiugo Jordan kore 0715 777 000. Jordan Driving School, a legacy of competence in driver training. Zaidi ya Wakenya milioni 3 wameathirika kwa ukosefu wa mvua iliyowaacha bila chakula. Tumeungana kwa moyo wa Ukenya kuwasaidia ndugu na dada zetu walioathirika na ukame. Jiunge nasi kwa kubonyeza *126# kuchagua bonga points au pesa. Pamoja tuungane. Mbogi ya EPL reu mwe sorted. Game ciothe 380 cia EPL reu cie live thĩinĩ wa K24 Plus app. Ndukae tukune nditimũrano ici. Timu yaku nĩ gũtambũrwo kana gwĩconorithia. Rũmĩrĩra timu ĩrĩa wendete nginya ĩiyũkie gĩkombe thĩinĩ wa K24 Plus app. Jumamothi ĩno nyitanĩra na His Grace Bishop Mike Wanderi kuma kanitha-inĩ wa CFF Kiambu agĩkũrehera kĩhunjio mwekwe kũgerera Kameme FM. Nĩ Jumamothi ĩno kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ. Halo, horo waku? Mwagabio. Ndĩramenyithio kuma kwa Lotto atĩ we wĩ mũhotani. Wanteni. Ũraiguire atĩ nĩ kwĩhotanĩra ciringi 110 kuma kwa Lotto? No, kana tondũ marĩ mawĩra makwa. Ici no kũrĩa bithi ndwakĩmenya korona yokire ĩgĩthũkia wazazi. Tũtuo masikini rĩu ona warakora balance nĩ nyingĩ mũno cukuru. Nĩguo. Lotto ndĩrauga nĩ njega. Na nĩ ya foundation nyingĩ nyonaga magĩteithia. Nĩguo. Ato no mateithagia no akimenya no mũcango. Yo nyonete njega. O mũthenya wa kana tukigagara old school ciaga tene gũkũiga kuona cia BB4 chumbu chandari twalekanire tukiuga Old School Thursdays. Old School. Mwendo kulira no kareria marenda nane hoye mwendio dakanda chayaga dakoheire githurio kiria kiinie nanie kiugandire agakirungie mututu ndigaite thi kanwa kene gatinyuaga muma wanire irio kionanagia na ciekwa tendire kendo nie ndi muhuni vukaro keriganirwo gutiri munyinyi mukia gutiri uciaragwo nacio mwendwa sweetie kinya kirindia mba mwendwa nikio kiigaga kinya kirindia mba nikio kiigaga agikabachana aitera thuri toi ya
Etie, endagera, yago kuonia de mwene moche. Tumavera inengoka na kaburungo. Toma chomo de wendo igana como no que una vego dieruti. Nenda kwende tena ngoro ya kwayode. Yari no chuke kana ihi ungumania. One kweli rokwana kemera tikoria. Dono kweli tuateire kano itire ndane umbukagere bute. Mwendwa sweetie. Kenya kerendiamba mwendwa nekyo keigaga. Nekyo keigaga. Ona kehagerete johiriko. De tutia tiraga canida ona getamba ya wale mweke kirodio kera kereria chaitani ngoro yaku akemeturanga marima gekulega nyina mwendwa gatiano kaga kendo no mwene mwendwa muhoya hoyage dahoire ngaya ingure maitho digeke uru tondo mweri urenja mwendwa ni wiroragirwo mwendwa Kenya kirendiamba mwendwa nikyo keigaga nikyo keigaga mwendwa ndobitwo ni ngai ndi mundurume na chiga ciothe cia mundurume ndio nacio irio ndovekagwo ni arume itarendeka ona guthambira mwendwa ni kuo njui muno nginya gwika kihindi mwendwa wakwa ndira bure njira yote chira wa kirimu mwendwa tuire kiharo irigoto mwendwa hogagia mwene na marona nawe mwendwa menduiriro ninge ciathanaga ikigwa mwendwa sweetie Kenya kirendiamba mwendwa nikyo keigaga oya ubamba zaya ria Kenya kirendiamba yamba zaya mwendwa Kenya kirendiamba le nikyo keigaga kana gikabacana thi gaitira thuri joy etogwo wikite saya mira Oh yes. Wa home wa maingi. Na wathi wake wita wakinya kilindiamba ni jua jangaike ya. Sino wathi usiwita wa na mundu wita wa yimzi wa home wa mainga mwa maingi. Waga meme nega yoka mwingi ajanga. Eja kirendiamba. Ekyo keigaga. Yes. Ngode kwa kabembe kamwe gitokega garaje tagwo board chair gathaya Dennis. Gitagwo section goni watho ita. Thursday tariki kinyanya mweri wa September mwaka wa 2022. Ini tukigangara. Thengio ni gututhikiriria na ugatwandikira SMS kuhitukira 20014. Kameme FM official thini wa Facebook. Goni watho ita official. Thengio muno mundu witagwo MC Buru Ebeneza kuma kurio Thiru. Yes. Mustafa wa Garari ga duka-ini. Yimas. Sana. Ngonete mureta machine wa Qmist mineral water. Aliyo kwa machine wa Qmist mineral water. Gatabega. Yeni. Ni undu mwega ni akega itheke. Itheke.
Mr. Moya amekusalimia. Nidageithika. Yani Lilian Wasaki Electricals Dandora. Na Jorua Miri thegio nä ndona ndũmĩrĩri yaku ĩ kũrĩa Naroko. Yes. Arakua mbembe kũrĩa Naroko. Wĩma sana. Kamau Atik nĩ wamwona kũndũ gũkũ? Ndimuonete. Yuko huku Kamau Atik. Atik Lounge harĩa Mirima. Yes. Wĩma sana. Nĩ wageithio nĩ gathuke mũndũ. Shuka. Nimesalimika. Tageithai. Kemami. Yes. Tony Patras. Ndagia dawa. Cia kũrigita mĩrimũ. Nĩ wega gũtheria. Wega. Tony Patras. Yes. Ndona wa Monica wa Kariobangi na engineer Tashu wa Naivasha. Washira sauti mwendia wa mare kuma kũrĩa Meru main stage. Wĩma sana. Devi Watendo Touch Kinyozi Naivasha. Asante zaidi. Ernest Doita. Yani wĩma sana. Tawara wa Gĩkũni. Mũtetezi wa Nyeri nĩ akirire mũno. Nĩ akirire mũno gwetwo gũkũ nĩ njathi. Nawe mwene ndekinyagia. Mũtetezi wa Nyeri ajitokeze popote alipo. Arahuka. Yes. Ugwetio kaundu. Yani. Jelwa kwa Mathore Gacharagiaine. Asante sana. Yani. Ona Washira Bismart kuma kũrĩa Pipeline na Nakuru City. Asante. Gitoga wapa Ginda Tours. Yamekusalimia sana. Yakegaithika. Na kushwa tuvune no ambuona. Aya. Megata wega. Wĩma sana. Nake mwendo ũrĩa ũngĩ ndona nyanari ĩgwĩtwo Muthoni of Digital. Mathi. Mathi witũ mũnitho. Mathi nĩ akinyia kũndũ gũkũ. Ĩrĩ nĩ wari wewe harĩ ũguo digital-inĩ. Tũtware mwe kwa imwe. Yes. Thĩinĩ wa Kameme FM official. Aire mũno nĩ MC ũngĩ ũragũire wa kũrĩa Marsabit wĩtagwo Guyo. Guyo. Aragwa. Ni akoretwo MC rita rĩrĩ rũtineja. Yanjĩra ayo watele ngoshi mema akia Mungu. Mema lijaribu kura hata mimi soko fika nusu ya ile mtu lishira. Wale baga chini mimi kumbesa kunu kitu mero bata. Nĩaragetegũrirwo ngiraundi. Mwana kuambia ground wakati ile kuwa ngumu sana. Na rari incumbent. Mimi nakwambia hii watu walikuwa wanaambia mtapao kura yote. Kumbe anabangia tu mumo kwa nguka kubisa bup. Dagake makei. Leo alia kwani agotewa. Mimi nanguka chini bup. Hata mimi hata au kwa mimi soko tatu soko mimi hata kushindwa kukula mahali yake. Na sababu kura na pesa ile tumia. Na watu naambia tu tabatia. Kuru kitu lobatia. Sasa ni kitu mbaya. Yake bado imekuwa baya saa hii na wakati ulikuwa haikuwa baya. Ya wakati mbaya. Basa. Guyore wakũrĩa Isiolo rĩ no akĩmwethere handũ tondũ aragĩtuĩkire governor no cio araumire MCA gũkũ Nairobi arathi kwao Isiolo aratuĩka governor. That is a very quick projection. No ũcio nĩ abatiĩ gwĩkwo rũgano rwake kĩũmbe kando ume MC ũthiũ ũrathũkĩte ararĩ MCA gũkũ Nairobi arathi Isiolo ararũgama governor na ararĩa na Jubilee. Guyo urari MCA wa kiria. Yes. Urari majority leader gũkũ Nairobi. Uyo urari hari haito akuwe na mihango. Kayode. Yes. He is now a governor. He is Isiolo governor elect. No, not even elect. Governor. Tonia nĩ akinyuire muma. Kwa urenda kuwa kadosi no aume gũkũ aruge. Athio okurare thira tuike governor. No abate rũgongo na igĩrĩre. Inaona sio dynamics ya siasa Gĩkũyũ-inĩ rĩ nĩ ngũrani Gĩkũyũ-inĩ ona kumba taũni ũthiĩ icagi rĩ to hahũthũ ti hahũthũ ndio kũrĩa rĩ nĩ ũgũta gũcenga andũ ume MCA ũthiĩ mawĩkie governor no ndio kũu marabatara kwĩrwo atĩrĩrĩ kongosi ile tuko naye ndio mkuu kongosi mkubwa kabisa Nairobi ndio na matikiwe huyu mtu ndio Uhuru alikuwa akuuliza maswali wakati anataka kufanya kitu alikuwa anauliza yeye kwa hivyo mtu kubwa yeye tabatia ya governor tabatia ye
Tabate haye. Okay, go ahead. Mwana ngorano tena MC wa Caroline. Ali MC wa Caroline. Ugebo nyanyo. Anyway, itotukire ona cio. Ona mbeca ciringi 333 muhotani. Oh yes. Uraingira thimu-ini haria ha M-Pesa ugekira pay bill ya 507090 account ugekira K mbeca ugekira ciringi 99. Wona weka uguo twina ciringi 300 turahea hotani o mundu ciake na kwina bonus cia 45,000 Kenya shillings. Oh yes. Ai gavana no baratuikire senator. Aiya. Udio gavana urari gavana wa Madera. Newe. Riu ningi ni senator. Eni. Ekaguthiaga ati. Ciaga cienda oriri. Andu mwegitio. Andu kunyitirira we. Ona ori ari etagwo atia. Uyu wa gwikira siasa haha. Uyu wa Uasin Gishu. Yes. Madago. Yo nake riu ni senator. Yes. Okay. Yo hasa lazima uangalie. Dalo tabu atiko hodo. Bye. Ndio gavana maingi ale marathie tamu yake ni the most of them were fairly young. Yes. Daka muru ne kwenda atuike gavana ena miaka mingi hanini. No tare gavana isu mwangi wa iria formally. Is fairly young. No, he is very young. Yes. He is young. Ndio gemweta ritayari. Hapana. Ona dahana. Hapana. Ono oyo. Roba. Oh yes. Ciakuo. Aithio ni Albert Macharia wakuria mutha. Ni ndagaithika. Mena muthuri gwetwo riri. Muhia wa road mathathondeka matari ma road cruiser. Road cruiser. Kuria Mombasa road. Nimesalimika. Nakusalimia sana. Yake gaithika. Yani. Inyanya na ndagika 33. Yes. Reure. Yake ndogetago riri. Improvisation. Yes. Ko improvise ni riri. Wiki ndogikoro hii ni kuguro kiura woduka-ini. No we ni undu wa kunderu hi wa cekeri ri kana kwenda kunyithia ri Dole speda kwenda manyitagia iyo na menacio. Yes. They are full of innovative ideas. Kaundu gothe uga kaka cia no uthi randuka. Geke ti kindu gia kugura mbia icio. Ana andu methondekagira nginya tho. Yo kora bangari. Yes. Banga ndo ngigura banga muru no. Ya kwihagirira banga. Ndo ndio thwa guthie na nduka. Riu ndio yetagwo improvising. Na teneri. Most of us tugikura ri we have lived a life of improvising. Yes. One day I don't recall gikura na nie ndirairwo kwaja Nairobi ati ngigurirwo toy chokagurirwo kanyamu ga guthaka. Niki kaumite nduka ati uguriro kundu gia guthaka ure hero atiriri ati faithikiri kwa jogoro faithikiri wayu ona bia icio ciariku ati kaire turukana kaire karero dori ya kugurwo acio ndori iria cionekaga gicagiri cia korwo cia utilivete purpose Nairobi igatiga gutuika ndori igakuhiriria scarecrow igatiga ku anxiety ciana cia Nairobi ata gora iwa nguo araumire huko andu matiramwikirira no arathia atuika ki gavana gavana kuria muhuro irure iciuru. Yes. Wako ri uto ori igikinya rugongori ona ni atorirwo maitho. It's defaced. It's defaced. Actually, it's mauled. No akinya rugongo mukona gikindu very wow we muka huthireo riu cio nicio to iria cia kinyaga rugongo ona faithikiri ukeiguire ni andu ni tuo rugongo kumanya Nairobi it's a near shell na ningi kuria ni areha new challenges. Yes. Ginya riu state ethoguo akaruta watho wa kumihurukia by force by fire igacurio tondu mutirathoma na mutirathika na nira gutua criminal. Yes. No ke ona you are a very important child. Yes. Pene ukonana athire tuthondeka ciana cia guthaka nacio na miura ya mbembe na magoto. Yes. They used to make very horrible babies.
na dangarisia Waja yo giwekirite kandorika wagekira maitho ndongu nikahahura ciana Actually, to me, these young mothers in their 30s, mamenyire gukua mwana na njira ya kuithio kibuyu na kuithio gapapi kaguika nini nakarake nana okay madhani haya ucio ndo kuete enyana maneta gwatia sile ni arete acha kayo githeri ugekira kapuyu atini mwana uraheio that was innovation improvisation ndakwira actually tugikura ri timicie meingi ungiakorire gicagi ati gwathio giathi gakira muranga kana kiria-ini ati gukagurwo kihato giki atia mugurirwo kihato niki kwaje kihato giki gia kuha itawatia giki mutikira yu ati kuhangirwo ati mugurirwo kiu ati muhate uhate orugie who are you na kugurwo reki ucoke kugurwo riri kana mukare ka dust pan no na helio no nagura in the first place tika dust pan ukahato ukahatiriria no ni muthenya wa kuhata muguda mavariti witindu tatuga mahato mari mega muno ma muthanduku that was the best na ni mahataga wega muno mwanja nyumba ya tiri university na twetagio mahato cukuru kwa mahato ma muthanduku ni gicagia tu wigwa ndote mena kihato gitiranagio hau kihato mugurirwo kihato acio na kihato kuria giakoragwo ri na giakorwo kininite miaka 5 mucio ucio ri ni kahato kaigano gabutie mwe gakwa haria kioro na babu ko mutake kangigutheca ni wagurara Ako gatiganĩtio hau babu kau nĩ yakũhata babu exclusively na gatiuma hau gũkũ nĩ mwethe ĩtagwo menya mwĩrĩ yohagĩrĩrio ng'ombe ya Samuid yahagĩrĩrio ng'ombe ĩtagwo ndũ nĩ mĩthũnga iyo nĩyo yarĩ mahato yes na mabuti mangĩ makoragwo gwitũ metagwo gĩtuthu exactly ona gĩtuthu nĩ kĩhataga na mavariti tũmũgũrĩrwo kĩhato no for who te kihato tondũ nĩ kũ mũrahata ai ati mũhate mũno kila kitu una improvise yes oko ni enda to ithondeka tiritiri ithondekere madori yes makumakie we wiki mũgũrĩrwo kihato no sisi tuaisa ithondeka to ndori ciana ciene vicio kaikarira so nginya kũgũrũ kũmwe nĩ gũkuhĩ eva iyanya na bote mathaa ukimenyithio ni Cascade Institute of Hospitality aya nĩ njorua harĩ ũbundithania wa kothi cia hospitality na tourism nĩ kũndũ kwega gwa gũthomera na kwĩna arutani qualified thukuru nĩ ũhĩtũkĩtio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri nĩruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH rũrĩa rũheanaga diploma na certificate courses iria itambũrĩkanĩte thĩ yothe ici nĩ kothi ta hospitality management culinary arts, pastry and baking na tourism. Arutwo a Cascade Institute of Hospitality ni makoretwo makiandikwo mawĩra ni Celebrity Cruise Ship ta the Royal Caribbean na MSC. Intake nĩrathiĩ na mbere. No tũhũrĩre thimũ 0703 777 kana ũke wĩyandĩkithie na njĩra ya gũtũcerera Cascade Plaza Thika tũgũtue njorua.
Joseph Njoroge choraga auga geto mahinga. Oh, mahinga. Yes. Jegera ndirikania atiriri. Mahato ma muthanduku mari mega muno. No no namo ni makiri life span. Of course. Ni mari life span. Ni mahuti. Yes. Riu mo mari. Yes. Mwama te bole na matuikaga thumu. Ire bari matuikaga thumu. I love you. Yes. Mugorirwo kihat. Gina nginya muguco kia waku oha. No haber mogia biro moya muguco. Yes. Mo yemo for other purposes. Mo hetiri. Twina mbeca cia ciringi 300 muhotani uraingira thimu-ini ugekira paybill ya 50 70 90 account ugekira K mbeca ugekira ciringi 99 ithari no tukunegereria hotani angi o mundu ciake 300 na bonus yo muthe tugire ni 45,000. Moikari wa Thika na matura maria marigiceirie. Petans Technical College irio hau hakuhe nawe Kihanya Building next to Equity Bank. Goko turena kothia diploma na certificate in hotel and catering, food and beverage production and service. Kuria tufundithagia urugi wa mithemba ya irio ta African cuisine, Italian, Chinese, Swahili na Irish. Oho twina baking and pastry na foreign languages ta Spanish, French, Chinese, German. Niturena IT kuria tufundithagia computerized accounting, computer secretarial na programming languages. Petans Technical College Thika. Attachment ni sure bet. Where the kithia September intake okwamukira 50 Town Kihanya Building, Naikuru Sokoni Plaza, the Muru Wamarema Building, Githurai 45, Kiambu Town Petans Plaza, Thimone 0707 490 390. Gatheti ya PD People Daily nĩ gatheti kuheaga mohoro o tauria mari na riu no mithomere thimu-ini yaku. Hora star 550 star 4 hash wamukire gatheti yaku wendete ya PD na ciringi 10. Wahora star 550 star 4 hash ndugubatara bundles, gutire kuyandikithia na gutire ku download app o yothe. Hora star 550 star 4 hash wamukire mohoro thimu-ini yaku. Utungata uyu uhotithitio ni Safaricom. PD, setting the standards for the nation. Ageithio ni Irene Roko. Irene Rock. Yauga ko mahatana mahuti ma Cyprus. Cyprus. Cyprus ni muti uriku. Mushindano gu. Uri gaba. Yuri mato mega kweli. Iwe fresh no moma. Moma ni disaster. Yes. Ando akwata ni gikomego cho. Yes. K24 Plus app. Goliro igire thimu-ini yaku haria Google Play Store kana Apple App Store o download app ino ya K24 Plus app na gikorwo muno ni wirite muthako wa football. Thaici kwina EPL irathie na mbere na mithako yothe 380 ni urerorera live kuhitukira K24 Plus app ugakenera kuona pre-match analysis ona post-match analysis thiini wa EPL maskani we download app ino ya K24 Plus app Shokio mikire thimu-ini yaku uingira haria EPL maskani. Old School Thursday. And this one is called Consolata. Lolo nero wa Njoroge Ngari. Oh yes. Na Mukarara Restless. Yeni. Bona
Oka. Sikia mziki. I tell you. Tago Joroge gari na mukarara lesi. Orwetagwo Consolata. Oh yeah. Wakameme kaukamu gitukiga garaje tago bodi chia gatha ya Dennis. Tago section goni watho ita. Ikonyo watho ko yakayore arajira atiri. Cyprus ni muthithinda. Mucindano go ni Pine. Okay. Nikore Cyprus, Pine na Cedar. Yes. Iwauga muthithinda ni Cyprus ni muthithinda kuringana na gikonyo watho ko yakayore. Cedar. Dia gutwira tondu ugo mucindano go ni Pine. Tondu mutarakwa naguo ni ki? O mutarakwa wetagwo na Ithungu. Mutarakwa naguo Cyprus. Okay, we will look for it. Mutarakwa ni Cyprus. Pine ri. Aga tigo mucindano. Na Cedar. Sasa hapa imetukanganya. Mthanduku naguo ni uriku? Msaduku hauko. Adi ni mbaru uroria riu atuthakire thutha wa mohoro ma thaa inyanya. Rwimbo riu rwitagwo Merida ruinitwo ni Moses Wanyoike wa Muthithi Komesha. Rwitagwo Merida riu tuthakire thutha wa mohoro ma thaa inyanya. Thaa kenda riu itigitie ndagika 11 gwa Kameme. Tugicoka riu tucoka na mbeca happy bilia 50 70 90. Weorekera ciringi 99 hari pay bilia 50 70 90. Account ni K mbeca ni ciringi 99. Nyanya na ndagika 49. Madhao Umore sorted na EPL Maskani. Game show the magana matatu ma 80 cia EPL. Reushi live thini wa K24+. EPL Maskani era kurehera dereti cia pre-match analysis, post-match analysis na ingĩ nyingĩ thini wa K24+. EPL Maskani nĩ mũciĩ wa betting odds iria njega makĩria. Ikara wĩ mbere na dereti cia EPL na 10 bob mũthenya mũgima. Download K24+ ũmũthĩ kuma Google Play Store kana Apple Store ya thimũ yaku. Ikihanda munyugi ithaa rĩrĩ. Mamwe maria turaharirio ni metha itu ya mohoro ni ati abunge gutanywo guthura speaker marikia mihango iria irathie na mbere ya kwihitithio. Na ugaciria wa githomo kia ngumbaru kwirikana ni unyitite thinga matura-ini maingi. Macio na mangi maingi ni motuguthomerwo na cihanda thaa kenda tuguthomerwo ni Njogu baba Shira. Ikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi ikihanda munyugi ithaa rĩrĩ tukumenyithia macio na mangi maingi twamukire kuhitukira www.kamemefm.co.ke, Facebook Kameme FM Official, Twitter @Kameme101. Kameme Jukebox. It's DJ J254 on Kameme FM. Kameme Kayuka Muingi. Kameme Jukebox. Donera
DJJ. DJJ. DJ J254 on Kameme FM. DJJ Kimani Shuka mutukania muthaka wa Jukebox thaa 8 na ndagika 56 gwa Kameme kayo ka muingi tukigangara njitagwo board chair gathaja Dennis citagwo section ngoni watho ita horo wa debate ino hamiti nene hire ndumirinde nyingi wetagwo Wanjiri kuma na Ivasha arauga Cida ni mutarakwa haya mundu ngirake arauga Paul Ikombe na Ivasha mutarakwa ni Red Cida Waithera kuma Watamu Cyprus ni mutarakwa Paini ni Mucida nugu Murugam ni mubao kana munyua mai anaugwa eucalyptus ajira maiko kimunyuri makuria green ridge na kiruta ira kuria kwa forest weta watia carefully yes arauga atiriri and this sounds authoritative mutarakwa is Cida yes pine or Pinus spatula nego Mucida nugu Cyprus nego ne muthithinda Cyprus ni omuthithinda yes Pinus spatula pine ne Mucida nugu mutarakwa is Cida mutarakwa ya Lebanon
At least that is authoritative. That makes sense. Yes. Kama neno hata sinake ni mugirania muno bauga ati figitiri ni mugumo. You are out of context. Riu ni bora we ni bora mugiranirie muno. Wale metaga ito atia Cyprus makaweta mukarikava. I don't know. Ndego nete ya Irene Rock andika uguo ati Kiambu ni kuo metaga mawita mukarikava. Anyway, I think Kibonyo's interpretation sounds authoritative. Nema, I agree. Ni twambe tuhure nduru turengereria ndu mbeca wa Boira Njogua tuthomere mohoro ma thaa kenda gwitigitie ndagika 2 thaa kenda ni ahotania 300 mundu ni undu wa gwikira ciringi 99 harĩ paybill ya 5710 hena mundu uretwo Washington Kagai, hena mundu uretwo Michael Maina na hena mundu ungi uretwo Samuel N10. O mundu ciringi 300 reke tuhurire uyu uretwo Michael watu ile tukana nionete mbeca thimu-ini yake tutanathomero mohoro ma thaa kenda ni nzeu Michael Maina ona kana tukumunyitia na thimu wira kana ni amukirite kigina gicunje kia mbere 150,000 na mbeca itithirite turona bonus cia 45 muthenya wa muthi ni ala mara yandikia na 99 bob hari ya 50 70 90 achana ni na Michael ndari aramenyita charo wa ubali rauga ati ni mwamera Sodom's app ni odogu sasa wewe ni kuhari akandara beigwa reke tumucarie twacokereria ndokumucaria twacoka twambe tuthomero mohoro ma thaa kenda ni Njogu Kameme riu ni ciahanda thaa kenda twambe tuthomero mohoro ni Njogu tugucokereria tuke twethe Michael ringi tuone kana ni tukumunyitia yes ye Njogu aturora tahe kaundu kenda kuongerera kaina mohoro mega kana he kanya mwana yo turehere mega ni mariku tabia maki modo no hatire no kumura guigwa mugitinda mugithethukira kana githurano gia speaker wa bunge ya kibururi kiambiririe muririkane kuri na abunge 340 mafati kwa 349 no 348 tondu hewe utana muro wa Wiper 348 magikakirikia kwihitithio ri ni hindi twakinya mabire ro aria manatungata wacoka gwa the alphabet ni hindi tu twakirikia ni rio gwikio kura cia speaker tukimenya gatagati ka mundu gwitwo Kenneth Marende na Moses Wetangula. That is quite a battle. Yeah, that they might ban their oil all the way to the late evening. But they must elect today. Yes, no ginya kinya thaa 4 cia tuku no ginya mainuke mena speaker meko inuka nake nigetha magithiri retreat irabanguri tariu mwena wa Kenya Kwanza ni marathi retreat gwici kuma weekend niguo makibangi horo wa itura itiganite cia bunge uri ikugayano cia macemania committee na ringi horo wigi majority uguo majority leader no uguo no ginya umuthi macagure speaker nigetha riu macokeri kawira kau mathike kenyuranirwo father itha ngenda na ndagika imwe Matha Okamithio Petans Institute of Business Studies. Njitagwo Susan wa Mwangi, Principal Petans Technical College, kuria tuthondekaga mieke kwi a Kenya magathoma skills njeru na kunacha talent nigetha makoro membere thiini wa job market. Muciari rehe mwana waku Petans tondu kerira tukagacirithia mitugo kugera free guidance and counseling, tuna hostel gitire na tukahe arutwo balanced diet. Attachment na wira ni guaranteed kwi murutwo wothe arikia guthoma. Job market irabatara mundu wirutite kothi cia moko ta electrical installation, plumbing, fashion and design na ingi nyingi. Bururi-ini gukurora kura na andu agwikira thitima, CCTV cameras na solar installation na mai ni anini muno. Nduri hindi ukaga wira wina kothi ici. Tusherere Kiambu Town Petans Plaza, the Muru wa Marema Building, Thika Town Kihanya Building, Naikuru Sokoni Plaza na Githurai 45 Wima Building. Kuriganya na posta thimone 0707 49390. Ivano
Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Ingira kou avoye baba itori gurumita mugwanja ndaigire mutumia umwe ekiande-ini giakwa akendunya service ni agieterera andu maruta wira akengira mugunda akija kibasa mutiguru na muti uyu nuna ninje uthirite kandi mwandike 13 no cinjuge ni athuhiriirio ndawa nduruku kira yakwa tondu eiguaga thutha wa thiku 3 na ndera ruguku ni nyingi muno nginya mbembe itirakura ira tukamera nginya ng'ombe tutirone eria ya kwendia uma weigiririku no shaba Abunge gũtanywo gũthura spika marĩkia mĩhang'o ĩrĩa ĩrathio na mbere ya kwĩhĩtithio na ũgacĩria wa gĩthomo kĩa ngumbarũ kwĩrĩkana nĩ ũnyitĩte thĩng'a matũũra-inĩ maingĩ. Nĩ mohoro ma thaa 9 kuma Kameme, njĩtagwo Njogu wa Shira. Abunge no mathiĩte na mbere kũnyua muma gĩikaro-inĩ kĩa bunge kũrĩa matiriha mĩhang'o ĩyo matanyĩtwo gũthura spika mwerũ. Amwe arĩa makeneire mweke wa gũkorwo amemba bunge no ya 13 nĩ arĩa marĩ abunge makĩaga gũthurwo ithurano-inĩ hetũku no maracoka bunge kũgerera gĩthurano gĩa tarĩki 9 mweri mũthiru wa kanana. Ũmwe wao nĩ mũmbunge wa Limuru Engineer John Kĩrago Chege ũrĩa warĩ bunge-inĩ ya 11 na rĩu arathurwo bunge-inĩ ĩno ya 13 kũgerera kĩama kĩrĩa kĩraiyũkia wathani kĩa UDA. I, John Kĩrago Chege, having been elected as a member of the National Assembly, do swear in the name of the Almighty God that I will bear true faith and allegiance to the people and the Republic of Kenya, that I will obey, respect, uphold, preserve, protect, and defend this Constitution of the Republic of Kenya, and that I will faithfully and consciously discharge the duties of a member of Parliament. So help me God. Abunge magana 388 nĩo marehĩtithio na macoke marike ithurano-inĩ icio cia spika kũrĩa nditimũrano nĩ gatagatĩ ka Moses Wetangula wa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza akĩgethanĩra na spika wa tene Kenneth Marende wa ngwatanĩro ya Azimio. Bunge ĩyo ĩna abunge magana 388 thutha wa gũkorwo kũrĩ na ũmwe wa kĩama kĩa Wiper ũtamũrĩtwo kumana na cira ũhandĩtwo igoti-inĩ. Gĩthomo kĩa andũ agima kana ngumbarũ no gĩthiĩte na mbere kũgacĩrithio matũũra-inĩ. Arĩa magunĩkĩte na gĩthomo gĩkĩ makiuga nĩ mahotete kwandĩka na gũthoma hamwe na kũhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu. Rĩrĩ ũmũthĩ ũrĩ mũthenya wa gũkũngũĩra gĩthomo kana International Literacy Day. Tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Nyandarũa Jimmy wa Muthoni ĩmwe kwa ĩmwe tũigue makĩria ciĩgiĩ gĩthomo kĩa ngumbarũ. Mũthĩ nĩ mũthenya wa kĩmabũrũri wa gũthingatithia gĩthomo na makĩria gĩthomo kĩa andũ agima. Gũkũ kaunti-inĩ ya Nyandarũa mũthenya ũyũ ũrakũngũĩrwo taũni-inĩ ya Gabuteni Olokaraũ. Tũnyitanĩre na arĩa mathomaga gĩthomo gĩkĩ manjĩre mathiĩ thukuru makorwo magĩthoma kĩ na wanjie na rĩtwa. Rĩtwa njĩtagwo Mĩrĩ Nyawĩra na nyumĩte Kambĩ Cumarĩ. Niĩ gĩthomo gĩkĩ nĩ kĩndeithĩtie tondũ nĩ menyete gũthoma ona kwandĩka. Thimũ ĩno ya taci ndiamĩũĩ na rĩu nĩ hotaga kũmĩhutia. Nĩ menyaga gũtũma mbia nayo na nĩ hotaga kũhũrĩra mũndũ. Rĩu ndeithĩkĩte ũguo na ngona gĩthomo kĩa andũ agima nĩ kĩega. Tũnyitane na mũciari ũngĩ anjĩre we wanjĩrĩirie gĩthomo gĩkĩ na gĩkoretwo gĩgũteithia na njĩra ĩhana atĩa? Gĩthomo gĩkĩ nĩ ndambĩrĩirie kahinda gathirangu, nĩ kĩhotete kũndeithia gũthoma na kwandĩka ona kwĩruta gũtuma ciondo. Rĩu ndumaga ciondo na ngeka atĩ na tukaingĩra thaa 8 tugathoma mathaa merĩ tu tugacoka tukauma nja tugatuma ciondo. Tũnyitane na mwarimũ anjĩre hĩndĩ ya mũndũ mũgima oka gũthoma tuona hĩndĩ ciana irathiĩ thukuru cianjagia gũthoma rĩngĩ na kũrutwo kwandĩka, andũ agima moka thukuru mwanjagia kũmathomithia ũhoro ũrĩkũ? Andũ agima rĩrĩa matonya thĩinĩ wa kĩrathi twambagia rĩngĩ kũrĩ mũndũ ũtarĩ watonya kĩrathi tukamũnyita guoko nĩgetha tukamwandĩkithia kahora. Wendeka scribbling ta ciana tumuonagia kwandĩka kahora akorwo nĩ namba agatinia ndemwa ĩmwe moko make nĩ maritũ na we nĩ kũnyita karamu no rĩ no kũmũtwarithia kahora nginya agandĩka namba iria arendwo athome andĩke na athote gũthoma. Tũnyitane na mwarimũ wa mũico anjĩre andũ agima na iria mũrathomithia andũ agima nĩ moritũ marĩkũ mũcemanagia namo wĩra-inĩ wanyu? Moritũ marĩa tũcemanagia namo hihi andũ agima nĩ makoragwo na time yao
we mwarimu wagithie na mwai kwira no tirete gukorwo agithingo eyo no tukeragia kuhurana na maurito macio na no njende kuhoya thirikari ithi na mbere gwikirira urito githomo giki kia andu agima na no ngimacokerie ngatho ni rwa kwanjiriria technical subjects Bacio nimo maragithie na mbere marĩa megũkorwo makiumĩra mwena ũyũ gũkonere gũkorwo gĩtongorio nĩ County Commissioner wa kaunti ĩno ya Nyandarua Amos Mariba no tũkũmenyithia mũthikĩria wa Kameme Kayũka Mũingĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni nĩ ngatho Jimmy na family imwe kuma mwena wa Naivasha nĩ kaire thirikari kũmateithĩrĩria gũcokia mwana wao kuma bũrũri wa Saudi Arabia kũrũmĩrĩra menyamaro na mĩtangĩko ĩrĩa akoretwo akĩgerera ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Mbogo wa Gĩthĩnji aratũtirihĩra. Kuringana na Mary Wangeci Kinuthia uria ni tatawe wa Elizabeth Wanjiru Mwangi wa ukuru wa miaka 33 augite Wanjiru athire bũrũri wa Saudi Arabia mĩeri 3 mĩhĩtũku kuruta wĩra nĩguo kwagĩrĩria mũtũrĩre wake no thutha wa gũkinya bũrũri ũcio agĩkora maũndũ ti ta ũrĩa ciragĩria. Ndĩna mũirĩtu wa my sister wa pasire na aracoka akĩgĩa nohoro wa gwĩciria gũthiĩ Saudia na agĩthiĩ akiuga nĩ akĩambĩrĩria-inĩ gĩtiarĩ o kĩega no agĩgĩciria maũndũ nĩ megũcenjia akĩvumilia ategũtwĩra na hĩndĩ ĩrĩa arambĩrĩirie kwaria mũrwaru na arwara agacoka agatuĩka akerwo nĩ gwĩtua na agĩrĩire no gũthiĩ na mbere na wĩra ona mũrwaru. Kuringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa Wanjiru akoretwo agĩtũmĩra tatawe amwĩrĩte nĩ mũrwaru na ndakoretwo akĩheo ũtungata wa ũrigiti ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩiga mũtũrĩre wake hatĩka-inĩ. Naumia, mwili wangu wote hauna nguvu, nguvu zimeniishia kila mahali, nasikia sina nguvu ya kusimama, sina nguvu hata kidogo ya sema yangu imezima, mjue nimekufa, msiponiokoa. Ndeto ĩgũgĩkinya hau Wangeci nĩ akaire thirikari kũmateithĩrĩria gũcokia mwana wao gũkũ bũrũri-inĩ maũndũ matanathũka makĩria. Rĩu niĩ ndiũĩ ngũrutiana naku na ngũthiĩ naku nĩgetha mwana ũyũ witũ atũcokerere rĩngĩ na atũcokerere muoyo. Agent ndamũria mwana witũ angĩtũcokerera atĩa, anjĩrire tondũ nĩ mũthiĩte borithi na mũgeka maũndũ marĩa mangĩ teithio-inĩ borithi, aranjarĩria ũrĩa ekwenda nawe mwenyewe nĩ aranjĩrire umenishokesha na maswali mengi sitachukua simu yako. Leo jikarete oguo ndigĩtwo nĩ atĩa. Handũ-inĩ ha Kameme Kayũka Mũingĩ Naivasha njĩtagwo wa Mbogo wa Gĩthĩnji. Nĩ mũthia wa mohoro ma thaa 9 mũkĩra mohoro mangĩ ikĩgera thaa 10 njĩtagwo Njogu wa Shira. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro hũra thimũ namba 0704 111 555. Mwigariko wa Kameme Kayũka Mũingĩ iharo-inĩ. Na mashte athaki arĩa makuruhanĩtio timu-inĩ ya bũrũri ya athaki a Gudi nĩ matanyĩtwo gwĩkinyia mũciĩ-inĩ wa Maputo bũrũri-inĩ wa Mozambique ũmũthĩ ũtungata-inĩ wa ngũmuthũrano cia athaki a Gudi gĩtarũ-inĩ kĩa Africa iria itanyĩtwo kũhũrĩra cuka mũthĩ wa rũciũ. Njata ici cia athaki nĩ hamwe na Nico Okotha agĩtungata ũritũ-inĩ wa light weight, Shafi Bakari gĩkĩro-inĩ kĩa ũritũ wa bottom weight, Christine Ongare ũritũ-inĩ wa gĩthimi gĩa thĩ, oro hamwe na Elizabeth Andiengo agĩtungata gĩkĩro-inĩ kĩa ũritũ wa light heavyweight. Athaki aya marĩ rungu rwa coaches Benjamin Musa agĩteithĩrĩrio nĩ David Monohe na John Waweru. Vaya viva team Kenya, tuwatakia kheri. Kainamia Compass garagano cia Europa League iria nĩ cia ngathĩ ya kerĩ thutha wa ngũmuthũrano cia UEFA Champions League igũcokereria ũtukũ wa ũmũthĩ, na nĩ habatono cia mbere cia kũhahũra ime ikundi-inĩ. Imwe cia habatono thuranĩre cia Europa League ikundi-inĩ thaa igĩrĩ tigarĩtie kuota. Kĩrabu kĩa FC Zurich kuma bũrũri-inĩ wa Switzerland gũkorwo makĩhe banyeki na Arsenal Gunners gũtũra na bunduki ũkĩpenda kuma Ngeretha kĩharo-inĩ gĩa Letihad Stadium. Kĩrabu gĩkundi-inĩ gĩkĩ kĩa A PSV Eindhoven ya Denmark nĩwe moya gabira football kabetika na kĩrabu kĩa Glint kuma bũrũri-inĩ wa Norway. Gĩkundi kĩa E habatono cikuhe bonyeki thaa 4 cia ũtukũ. Manchester United ya Ngeretha ĩgĩtukũrana ta gĩtira kĩa wĩtima ĩrĩ mũciĩ Old Trafford Stadium na Real Sociedad ya bũrũri wa Spain. Habatono ĩngĩ ya gĩkundi gĩkĩ kĩa E Omonia Nicosia
kuma bũrũri-inĩ wa Cyprus na megũkorwo makĩnyita ũgeni FC Sheriff kuma bũrũri-inĩ wa Moldovia kĩharo-inĩ kĩa Neso GSP Stadion kĩvumbi cha tifuka tentamente mzima muthoni wa inaina na waiguani wa inaina tiko kamuigi tutioyaga mathako na ithako JKA imesija ona members makarugamirĩrwo wega kena Thaya Dennis Tony Toita Huegaka Leo muthenya Jumatatu nginya Gatano Huegaka mitambo-inĩ ya Kameme FM. Ithuĩ tũtakĩama kĩa ngũkũ cia kienyeji ng'ombe na mbũri tũtirĩ na mũku na mũndũ o wothe na twĩ hamwe na thamaki nĩ tũramenyithia Akenya othe atĩ nĩ tũgũthiĩ mũgomo nginya twambie kũrugwo rĩngĩ bũrũri-inĩ guothe. Andũ nĩ mariganĩirwo kũrĩa ngũkũ cia kienyeji, tumbukiza na thamaki fry. Makĩria ma ũguo tũkoretwo tũtekũrugwo mũno. Maũndũ mau mothe monekete nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩmwe tu, mũtu wa ngima wa tumpike ũrerĩkana wĩna cama mũno nginya andũ makariganĩrwo nĩ gĩtoero. Gĩkĩ ti kĩhoto na nĩkĩo tũroria twambie kũrugwo rĩngĩ. Geria mutu wa tupike grade 1 sifted maize meal. Wena sama muno o ate ni ukuriganirwo ni gitoero. Nironekana matukaini hakuhi nawe. Jordan College of Technology Thika. Jordan College of Technology Thika. Mena call it a health records, tourism, ICT, plumbing, motor vehicle mechanics, automotive engineering, community development and social work, secretarial, nutrition and dietetics. Okawa Fishishito, Thika main campus, Alisa Plaza, Kwame Nkrumah Street, Kungedera Safaricom customer care. No horedimo o SMS kana o WhatsApp kore 0722 916 072 kana 0723 111 999. September intake Nera Dienabe. Jordan College of Technology Thika. The leading technical business and hospitality TVET institution in Kenya. Zaidi ya Wakenya milioni 3 wameathirika kwa ukosefu wa mvua iliyowaacha bila chakula. Tumeungana kwa moyo wa Ukenya kuwasaidia ndugu na dada zetu walioathirika na ukame. Jiunge nasi kwa kubonyeza *126# kuchagua bonga points au pesa. Pamoja tuungane. Optiven nĩ maragwĩtĩra The Great Oasis Gardens Nanyuki. Ũyũ nĩ mũgũnda wĩna mĩeke mĩingĩ kũndũ gĩa kamĩkawa, petrol station, mathukuru kana holiday homes. Kũmenya maingĩ megiĩ The Great Oasis Gardens Nanyuki nĩ oro rũcinĩ tũkĩarahũka mĩtambo-inĩ ya Kameme Kanyukamu. Mbogi ya EPL rĩu mwĩ sorted. Game ciothe 380 cia EPL rĩu ciĩ live thĩinĩ wa K24+ app. Ndũkahĩtũkwo nĩ nditimũrano ici. Timu yaku nĩ ĩgũtambũrwo kana ĩgwĩconorithia. Rũmĩrĩra timu ĩrĩa wendete nginya ĩiyũkie gĩkombe thĩinĩ wa K24+ app. Mataro ma mũtũrĩre ũkĩreherwo nĩ Liz Wanyoike. Umuthi ngwenda kwarĩria andũ ethĩ na ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, maya nĩmo matukũ marĩa Ngai akũhete ma gwathondeka mũtũrĩre waku wa harĩa kabere. Ũrĩa ũreka kĩhinda-inĩ gĩkĩ wĩna hinya wa mwĩrĩ na wa meciria, Ngai akũhete maria maga support we hĩndĩ ya ũkũrũ waku. Gũtirĩ kĩndũ gĩkĩha ta mũndũ athiĩte ũguo agakorwo ena opportunities no akaga kũhũthĩra kanya kau wega, akariganĩrwo atĩ nĩ agakũra mũthenya ũmwe na akariganĩrwo atĩ nĩ akagĩa na responsibilities. Koguo ũkaririkanaga atĩ o ũguo ũrarerwo nĩ aciari o nawe no ũkarera, na ũririkanage atĩ okorwo nĩ wanangire wĩthĩ waku nĩ ũgakorwo na mũtũrĩre mũritũ mũno hĩndĩ ĩyo yakinya. Koguo nĩ wega kwĩbanga thaa ici rĩrĩa wĩna hinya wa mwĩrĩ. Ona no wethe o kaũndũ ũngĩka kinya rĩrĩa ũkona wĩra ũrĩa we wĩriragĩria kana ũrĩa wathomeire. Ti wega gũikara idle ũgakoraga atĩ we rĩu ona nĩ ũkinyirie mĩaka 30 ndũrenda kuma mũciĩ, no mathaa maku ũrate na nĩ ũkerira mũthenya ũmwe wa mĩthenya. Na kwĩragwo atĩrĩrĩ, ũkũrũ
ũrĩaga wĩthĩ gũtirĩ thimũ ya mũgĩkũyũ yũragĩra thĩ nĩkĩo njikaraga ngĩkwĩraga atĩ we ũrathoma thoma na hinya no thome wega o rĩu wĩ mwĩthĩ ririkana atĩ kĩheo kĩrĩa ũngĩhota kũgaya kũrĩ mũciari waku matukũ maya no gĩthomo kwoguo rĩ thondeka mũtũrĩre waku o rĩu wĩna kahinda nĩgetha ndũkanathumbũke mũno rĩrĩa ũgakorwo wĩ mũkũrũ. Mataro ma mũtũrĩre wareherwo nĩ mũtaramu wa gĩthomo na ũreri wa ciana Liz Wanyoike, Principal, NIBS Technical College. NIBS. Developing character, skills and competence. Hello. Na baku daluta kwa tatu. One. Na makaji na wĩra kwĩhotanĩra. Na ndĩreciria ti rĩa mbere ii. Aui, ona ndingĩaria nĩ maigana. Ni ona tukoma gĩcirie nĩ kĩmenyano na niĩ nginya ndikũĩ. Niĩ ndoya tatua. Gathiĩ thimũ-inĩ. Gacagũra namba 3. Hũthũ takĩta 1 2 3. Gekora. Na rĩu nĩndĩreka kũrĩa 13,000 15,000. O wiki ĩno kĩkĩanjĩrĩria. Motaro maku nĩ marĩkũ kũrĩ mũndũ arakũigua? Niĩ ngũmero maikare makĩgeragia tondũ nĩ hũthũ taki. Ndũmĩrĩri ĩno nĩ hĩtũkie nĩ BCLB. Petans Institute of Business Studies ne college ya kĩro kĩa igũrũ hĩtũkie nĩ Ministry of Education kũhĩtũkĩra TVETA. Petans Institute mekĩrĩire ũthomithania wa technical courses, certificate na diploma makĩhũthĩra state of the art facilities ũkagĩa na valuable technical skills kothi ta cosmetology, hospitality, IT, automotive engineering. Tosherere our campuses Kiambu, Petans Plaza, Lemuru, Wamarema Building How Naivas, Githurai 45, Wima House, Igororia Post Bank, Thika Campus, Kehanya Building, Koriganya na Equity, Nakuru Campus, Sokodi Plaza, hakuwe na Main Stage. Komenya maigi, ikarabe taboine ya Kameme, Kayoka moigi. Kuma hiyanyu kinagofu, mahiyanyu nyahururu, ogija kwa hiyanyu, kanya ine kagema, metabo no Kameme, Kayoka moigi. Kayoka moremi. Mũrĩmi. Ndĩ-thĩinĩ wa icera rĩakwa rĩa kayũ ka mũrĩmi ndĩgũcemania na mũtaaramu wa ũrĩmi arĩ wĩra-inĩ wake gũkũ mwena wa Kikuyu, kaunti ya Kiambu. Njĩtagwo John Wahianyo na tũkwanjia na kũmenyana nake. Gũkũ njũkĩte ta ndagĩtarĩ. Ndagĩtarĩ wa ngũkũ ngũkĩte kũrora ngũkũ. Gũkinya andũ anini irĩa tũtahe no maruta wĩra wa ndagĩtarĩ. Wega biũ. Na gĩthũngũ nĩ ĩrĩa tũtaga veterinary. Veterinary. Yes. Na rĩu wĩra wa ndagĩtarĩ wa mahiũ rĩ, wĩ ũrutĩte kahinda kaigana atĩa? Ndutĩte kuma 2011. Nĩ kuga nĩ mĩaka 10. Koguo experience wĩnayo mĩaka 10. Experience ndĩnayo. Na rĩu we magwĩtaga atĩa kana wĩkaine na rĩtwa rĩrĩkũ? Njoĩkaine ta Emily Wanjikũ. Na aingĩ manjĩta Triple P. Triple P. PPP. PPP. Okay. P ya mbere ni pets. Pets nĩcio ngui, nyau, na thungura. Ici tũigaga tarĩ cia kũgemia mĩciĩ. One. Icio. Ya kerĩ nayo ni poultry. Poultry nĩcio ngũkũ. Na gatatũ ni pigs. Pets, ya kerĩ nĩ P for poultry. Na ngũrwe. Tondũ andũ aingĩ nĩ mendete horo igie ngũkũ mũno. Ona ngũrwe nĩ mendete. Tukĩambĩrĩria horo igie ngũkũ. Mĩrĩithĩrie mĩega ya ngũkũ. Andũ aingĩ magũraga karĩ gacui. One. Rĩu twaikinya gũikinya kuma ge gacui. Ũrĩa tũgũkorwo tũkĩrĩma nĩgetha gacui gagakorwo gakĩneneha na gatũhe matumbĩ tũke twendie nĩgetha tuone kĩng'otore. Gacui karĩkia gũtũrĩkio. Harĩa hatcharinĩ kũrĩa matumbĩ matũrĩkagio. Na kũu nĩ maheaga njanjo ya mbere nĩyo ĩtagwo Marex. Kũne kũheo nĩ gũthecwo kana nĩ gũkundio kana? Aca, ĩyo ĩkoragwo ĩrĩ through spray na gacui nĩ kanini. Gatingĩtheceka. Gatingĩtheceka. Ĩyo wakũheo kĩna thikũ cigana? Mũthenya wa mbere. Gatũrĩkio roguo? Gatũrĩkio. To mũrimũ ũcio nĩ ũkoragwo kaingĩ njui-inĩ nĩ ũragaga njui. Rĩu gacui kauma hau mũrĩmi athi agũra njui mĩthenya ya hau hengie ũrĩa tũbataire kũhe tũcui twitũ ndawa nĩgetha tũkũre ũrĩa kwagĩrĩire nĩho tũkoerera mũthenya wa rũciũ na mũtaaramu ũyũ witũ wa mahiũ nĩwe Emily Wanjikũ kana Triple P.
Njĩtagwo John Wahianyo Rorema Gũkumia. Kuma gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ nĩ Kayũ ka Mũrĩmi. Old school. O mũthenya wa kana tũkĩgaga. Old School Thursdays. Old School Thursdays. Old School.
city ni Calicos, nikiwa no madam forever. Sammy Moraya. All the years of my existence, really. You know what I could decipher what 16 Calicos were. That made one madam. Wira badi saimo. Yes. Modo studio ri. Hey odo tu sia ku magatu. Yes. Moini. Ita githuku. 16 Calicos make you one madam. Ngore kwa kameme kamwe gitokega garaje tago board chair gathaya Dennis. Good afternoon jetago section Goni wa Thoita. Kameme ri ni tha kenda na nuthu muthenya wa Thursday, old school Thursday. Kaikangara. Thank you twandikira SMS kuhitukira 20014. Kameme them official then your Facebook. Atiriri akuikiwa. Senator wa kuria Meru Kathuri Murungi wathurwo deputy speaker wa Senate ri. Kamatho ma bunge macenjirie. Ino ti ngobia ekirite. Twe hi no akiuga ni ya dini. Dini iriku iyo. Irame. Tondu ti ya Githeramu. Ngobia hana ngi yari na riri. Tote mundu uria watengerio ni Simba arati agitunyo ngobia. Didimas. Torono eko athuri metagwo akaya. You know the Mijikenda. Ni mari athuri akaya mekira ngobia ta ici. But that cannot be recognized in the National Senate Assembly. Ngobia ni njui itikiragio bunge. No ya hari mundurume. No ya the Muslim legislators. Na kireba. Ni kuri mubunge mukurino wa kuria Manyata. Yes. So ndiona ngobia. Yeso nkuri ya ige MP wa Makara ni atwarite minyonyo. Na kiubuthuru. I'm a bring akire ya Big G. Some people are jokers. He was doing that casually. Well, no, come out on the market, I think that standing order still stands. Although we do not know to hari ogitumikira ya ituma. Na naona okay. I don't know. Maybe shashi yembo kwa kuma kuria bunge ya Senate. Ani mare kia Senate. No, Senate do ni nini? Eti aigi. Matiana National Assembly. National Assembly ndia cia matimana rikia kwihita othe. Yes. Etone aigi 340 something. 3 jogwa tulie ne 3 hena -1. 348. Ugo me 348. Yes. 348 yes, a population haku ya shukuru ngima. Iyo akita down the whole day. You are the other again. Oh yes. Anyway. Senate ikaro kiao kio muthenta marikia. They have a new speaker. Reu othe ne hetithie ma senators aguthurwo na aguthukio. Yes. Na mathura speaker na deputy. Reu kugutiko speaker elect ni ehitithio. Reu speaker ni muhitithie. Yes. Reu akiuma hau okire Jeff King. Yes. Akiuma reu ni speaker. Jeff King. So now we tari.
He resigned from the Senate. Iru nigetha agonia gutuika speaker wa National Assembly to nginya kirisaini ta senator wa Bungoma. Koguo riu angiriba thi nigatoga. But you know, away from that, he's a very bright person. No, he actually for the longest. Yes. Ukoro wiwoni wakwa na murugamo wakwa kiumbe. Yes. Durite ajugite weta can make a very good speaker. Oh, he can. Kwanza tumazika wetangula. Anakaribia. You know, the Speaker of the National Assembly is not a small person. Turadi horo the third in command. Yes. The hierarchy, as it is. Who call president, the deputy president, and then the Speaker of the National Assembly. Yes. He is the president of the legislature. Yes. Yes. Ojo timondo munini. Nadirikari ni ahongeisi. Idatu. The executive, of course, is led by His Excellency the President. There is the judiciary. Inotogro yontata witu. Nikki. Ai, atata wanyu. Yeni. Ando niki matezikaga. Ndire nyina abethi ha mutambo-ini. Mami to nyina abethi ataririe wega muone ni tata. And of course legislature now. Of course. So na speaker area na gari customized. Yes. S500. Yes. SNA. Oh, SNA 1. Yeah, speaker wa senate ya ndikagwo atia. No, SNA, Speaker of the Senate Assembly. Okay, dear now, yeah, my dogari ya Speaker wa Senate. SNA ya juu ni ya Speaker wa bunge ya kifuruli. SNA 1. Yes. Na CJ 1. Oh yes. CJ ni akorirwo S500 datiga maraga kinegena. Kana bia itire ciigana. Tata we to ni arathi wega no mamwethere gatungatu. Ezoro darete. Hiyo ni uongo. Hapana uongo wewe. Hiyo ni uongo. Kwani hiyo ni uongo. Acheni uongo. Twende de mure haha mugei. Ndio bari gatia. Tutareria. Uongo wewe. Hiyo ni uongo. Kwani hiyo ni uongo. Acheni uongo. Twende de mure haha mugei. Ndio bari gatia. Tutareria. Ukorera ini umeta. Nini? No turi orevu emwe. Ile adhia. Kato ya ndu mbeca. Tugire muhotani turamuhe ngiri 300. Aingira thimu-ini wekira paybill ya 507090. Paybill ya 507090. Account ugekira KI mbeca ugekira ciringi 99. Agwenda ciringi ngiri 300 tuko tukidengereria hotani. Na ona ci handa thaa 9:45. Kwina bonus cia 45,000. Paybill ya 507090. Aru Freddy dia go support you atiriri. Igai uthakire na ngoni ucio ni tata we. Yes. Wikagira maundu ma family muno. K24 Plus app. Gwirire download app ino thimu-ini yaku kuma haria Google Play Store kana Apple App Store. Wame download ucoke ucagure EPL Maskani. Hau ni ukwirorera game ciothe iria irathie na mbere cia EPL. Mebira yothe ni ukwirorera wirorere nginya pre-match analysis on post-match analysis ciothe thiini wa K24 Plus app EPL Maskani.
Ithio nĩ weche. Nĩ ndageithĩka. Rĩa endagia ng'ondo kũrĩa Roiro. Nĩ ndageithĩka weche. Mothe nĩ Thursday thĩinĩ wa tatu atatu ũngĩotha tatu atatu na ciringi 70 we no wĩhotanĩre nginyagia ciringi 21,000 o thutha wa ndagĩka 30. Wona waingĩra thimũ-inĩ wekĩra paybill ya tatu atatu 150 akaunti ũgekĩra namba ciaku ithatũ cia mũnyaka na rĩtwa Kameme areha mbeca wĩkĩre ciringi 70 we nawe no wĩhotanĩre o thutha wa ndagĩka 30. Rĩu nĩ thaa 9 na ndagĩka 41. Mathaa ukimenyithio ni NIBS Technical College. Goko NIBS Technical College twitikitie ati intelligence hamwe na character nicio kihumo gia githomo kigaciru. Goko NIBS uri na mweke guthoma kothi ta Business Administration and Management, Supply Chain Management, Certified Public Accounts na neo CPA, ona kana ATD na neo Accounting Technician Diploma, ona kana Fashion and Interior Design. We murutwo uri na mweke kujoin NIBS Technical College. College itikite muno ni employers ni todo graduates aitu ni methuranĩire. September intake ni rathie na mbere. Tucerere Thika Road Campus, Kibo, ona kana Nairobi Campus, Agro House, 3rd floor, kana Ogata Rugai Campus. Na no tuhurire thimo 0721 107 701 kana 0722 547 746. Kenyans in a drive to keep our lives and livelihoods secure. Get your COVID-19 vaccination today by finding your nearest chanjo point on portal.health.go.ke. Let's keep our country open. Protect yourself, your family, your community, and your country today by getting vaccinated. Dial 719 for more information on COVID-19. Pata chanjo, ka chonjo. This message is brought to you by the Ministry of Health in partnership with Safaricom and other partners. Kameme Classifieds. KIPS Technical College Nairobi. Ino ne college yetokorete huko furorine na nehetokene TVET guthomithia technical na professional courses. KIPS mena kothi cia NEC, CASNEB, ICM na NITA. Anothomere kothi ta engineering, hospitality, tourism, journalism, ICT, business accounting, hairdressing, beauty, health sciences, development studies na foreign languages. Ginyagia reu graduates makeria ma grade 25 aria magereire KIPS ne monete mawira kuma mwaka wa 1994. KIPS mena state of the art equipment, lecturers ne qualified na kwina mathako mithemba maingi. Ukaweyandikithia reu September intake irathie na mbere. Kwiyandikithia hura 0722 162 744. KIPS Technical College Nairobi, your sure path to success. Kameme Classifieds. Ungenda kwambatĩra wonjoria-inĩ wĩgiritanie na Kameme kayũ ka mũingĩ. Thimũ citũ nĩ 020 312 110 kana 0707 6709 77. Wagaithio ni Sanchez. Sanchez wa Kuria the county 021. Yes. Arauga atiriri. Plate ya speaker wa Senate yandikagwo SS1. SS kana SSE. Arauga SS1. Good one. All right. No turathie. Tatu atatu na kuro muthi guthe tatu atatu na ciringi 70 waingira thimu-ini wekira paybill ya tatu atatu ya 150 account ugekira namba cia kwithatu cia munyaka na ritwa Kameme are habesha ni ho gwikira ciringi 70 we nawe no wihotanire nginyagia ngiri 21 o thutha wa ndagika 30 no ngiutha tatu atatu na ciringi 100 guthie na iguru au keta muyetu ihoweta gojude wa kuria Kirinyaga rokia thiini wa Tatua Bonanza live show arayo tano ya girigana thutha wa spin the wheel ciraru kamera hari girigana nga igana no cangure mweke wako cangure the box we otanere gari brand new ya Maruti Omnivan kana kivikivi kana TV kana fridge cookers iheo mama thiini wa Tatua Bonanza live show ko K24 Kameme TV muthenya wa Sunday thaa 8 cia hwaini karaoke wake arutara. Yes. Old school Thursday. Yes.
ingi acio mairagio ngoro niwe matũre na kĩo kũhayagĩra Ngai akũige ngone thikũ nyingĩ acio mairagio ngoro niwe matũre na kĩo kĩrĩa kĩmenagĩrwo Ngai nĩkĩo kĩmĩgunaga ĩwamenirwo nĩ ũndũ witũ nĩ watũciara nĩkĩo gũcomoka na thome nguĩte mbĩgĩga gũciara tikũmĩa mami ko atikũma nĩkĩo gũcomoka na thome nguĩte mbĩgĩga gũciara tikũmĩa mami ko atikũma kũmenwo kana gũthũrwo citũraga thĩno ĩnĩ kũmena gũrĩ kĩndũ Ngai nowe ũĩ tondũ mũthũrwo nĩ andũ a thĩno Ngai ndamũthũire kũrĩ marũhagia mũno rĩrĩa twĩna thĩna tondũ mũthũrwo nĩ andũ a thĩno Ngai ndamũthũire kũrĩ marũhagia mũno rĩrĩa twĩna thĩna magutathi mami witũ ndakĩrĩ matukũ ĩathiaga njĩra inyanya ciakĩikorera thĩ tondũ rĩ ũiru ndagiragia mũndũ rĩ kĩwage kĩndũ kĩa mũndũ nĩ kĩa mũndũ ona maigua ũru tondũ rĩ ũiru ndagiragia mũndũ rĩ kĩwage kĩndũ kĩa mũndũ nĩ kĩa mũndũ ona maigua ũru Kenya kĩrĩ mũrugĩrwo gĩkĩ nĩ kĩa maitũ gĩkĩ nĩ kĩa mami witũ kamaro kĩhoko ũcio wĩtuaga ta Ngai na nĩ magurani ũcio geragia kũinamia thayũ wa kĩrĩndĩ ũcio wĩtuaga ta Ngai na nĩ magurani ũcio geragia kũinamia thayũ wa kĩrĩndĩ ici nĩ tha cigana atĩa cia nyina wa mũndũ ĩnĩ ũtugi ũigana atĩa ũkuonga rũnyondo na ndarĩ hĩndĩ angĩiga ngoro ona ngĩmũmĩra mũciari nĩ kĩenyũ kĩa Ngai kũngũ mami witũ na ndarĩ hĩndĩ angĩiga ngoro ona ngĩmũmĩra mũciari nĩ kĩenyũ kĩa Ngai kũngũ mami witũ Kongo maitaitu Kongo mami witũ na unyo wake na haha rĩ ngwĩra ona hũria ngita rĩ ti mũndũ wothe ũngĩhũra ũngĩkunya ngita ũguo ina mũthoni ũrĩa araina ũkũndĩ gwaka membe nĩ thaa kenda na ndagĩka 50 hau hagĩũka rĩ Asante. Ndero akariuki wake arutara rwitagwo guciara ti kuru. Yani muthoni wa digital augara rukinyire mami wao nyina wa mutungu. Yes. Yo hari mari guori nebwa ruru gukinyire ni dedication special. Oh yes. Like obia tigetie ndagika kenda ino tuheanire bonus cia ithaa rĩrĩ bandu tuheanire
Ndwani na 45. Watu ne yes. Negwe nete tatugiko. Abo mai to ya dire. Abo the boda side ngiri 45. Ogo totana ubira thaa 10 ni tukunegereria hotani ya ciringi 300 muhotani. Yondo wa gwikira ciringi 99 na pay bill ya 50 70 90. Yes. No withomere ngathĩti ya People Daily PD thimũ-inĩ yaku oro mũthenya harĩa hothe ũrĩ ũkamenya ũrĩa bũrũri ũikarĩte ũkamenya ũrĩa maũndũ marathiĩ maũndũ megiĩ ũteti ũtongoria na mangĩ maingĩ ona mĩthako na wonjoria nĩ ũgwĩthomera thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily waingĩra thimũ-inĩ wahũra star 550 star 4 hash wĩthomere ngathĩti ya People Daily thimũ-inĩ yaku oro mũthenya ũkĩhotithio nĩ Safaricom PD setting the standards for the nation. Rosi arauga atiriri twendithirie sister yake witagwo Caroline Wanjiru Karanja kana ciro wa Rosi kuria kibutha kangema mwendithirie birthday from her sister tagwo Rose. Happy birthday Caroline Wanjiru Karanja. Happy birthday, stay blessed. Oh yes. Ayo ne Jerry wa uji. Jerry wa uji. Yes. Ndageithika muno ari okuo. Ngabio no ana manenge yes chidu. Ule wasile gufu. Wa gufu zenyewe dhambiti. Na wajerire unaenda ginya smoothies. Ni smoothies nanya thondeka ginya peanut butter. Yes. Nega. Na gathi ya ginya mutu. Wa mchana wetu ameendelea. Ewe ngano na ndo mathondeka mili. Oh yes. Mathaa ukimenyithio ni K24 Plus app. Bogi ya EPL umore sorted na EPL maskani. Game show the magana 380 cia EPL reushi live thini wa K24 Plus. EPL maskani irakurehera dereti cia pre-match analysis, post-match analysis na ingĩ nyingĩ thini wa K24 Plus. EPL maskani ni muci wa betting odds iria njega makiria. Ikara wĩ mbere na dereti cia EPL na 10 bob muthenya mugima. Download K24 Plus omothe kuma Google Play Store kana Apple Store ya thimu yaku. Ikihanda munyugi ithaa rĩrĩ. Mamwe maria turaharĩrio nĩ metha itũ ya mohoro nĩ atĩ Amason Kingi kwambĩrĩria wĩra ta speaker mwerũ wa bunge ya Senate mena munini wake Kathuri Murungi. Na aikari a igwa mĩtĩ Nyahururu kwenda maabitha amwe a borithi mathamio mwena ũcio. Macio na mangĩ maingĩ nĩmo tũgũthomerwo na cihanda thaa 10 tũgũthomerwo nĩ Njogu Sheira. Ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ ĩkĩhanda mũnyugi ithaa rĩrĩ tũkũmenyithia macio na mangĩ maingĩ twamũkĩre kũhĩtũkĩra www.kamemefm.co.ke, Facebook Kameme FM Official, Twitter @Kameme101. Moikari wa Kiambu County na matura maria marigicĩirie. Eneo kwena Technical College iragarũra mĩtũrĩre ya Kenya o hau hakuhĩ nawe. Nima todo twina branch Thika Kenya building, Githurai 45 Wima building next to Posta, Remuru Wamarema building next to Naivas supermarket, Kiambu town Petans. Area oyo etiamu na ichichini eno malaria. Towe tatia. Mwari mwero kwendwa ne ithe. Mwari mwero kwendwa ne ithe oyo HM na yo muiro kwendio goro. Oyo ne HM karaoke. Yes. Urutagwo ndongo mothi. Agane aitonga. Nyanyaga thina muno. Muno. Iwe cia Nyeri. Cia Nyeri ire mothiera oyo HM. Cia Nyeri na Murang'a. Cia Kiambu. Era cia Kiambu. Cia Kiambu irio marungo. Cia Kiambu irio marungo oyo HM. Marungo tamakiwa. Inua.